Tũtanakinya rĩu haha he senior rĩ, ũtũtarĩrie ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nginya all the way to university. Twambe twĩke refresher course. Nyambe njĩre mwĩroreri wa Kameme TV atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC nĩ kĩgeni na nĩ kĩraikara gĩgĩcenjagia. Nĩ tũroimire CBC, Presidential Working Party, ningĩ tũrathiĩ CBE. Ĩĩ, nĩ ndĩrona kwĩna Rĩu CBE. tũraria ũhoro wa CBE. CBE Ĩyo stands for Competent Based Education. Education. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩngĩ yarĩ competence based curriculum. Yes. Yes. Ĩyo ĩraroraga ũhoro wa curriculum, no ĩno nĩ broad based. Tũrarora maũndũ mangĩ within the educational system matararĩ curriculum. Curriculum-inĩ. Ĩĩ, to gĩthomo ti curriculum ĩ ika. Hena competence, hena skills ici harĩa. Rĩu nĩ ngũgĩtarĩria Rĩu ũrĩa tũrĩmĩtaga CBE. CBE ũguo ngwĩretwo. Kuma thaa ici ndakĩgarũra. Rĩu framework ĩyo ya CBC nĩ ĩkoragwo na harĩa mwana anjagĩrĩria, ĩtagwo pre primary. Ĩyo ĩna PP1 na PP2. Ũkaima hau ũgathiĩ lower primary, upper primary. Kuma upper primary ũgagĩthiĩ junior secondary, ũgathiĩ senior, kuma senior ũgagĩthiĩ tertiary education, now to the world of work. No nĩ ĩrĩ system igĩrĩ. Nĩ harĩ ĩmwe twĩtaga stage based na nĩ harĩ age based. Age based rĩ, nĩ ĩno ya ciana ici normal, a normal learner ũtarĩ na any learning difficulties. O, ũtarĩ na atarĩ na mawathe ma Mawathe o gũthoma. mothe. Na nĩ harĩ ĩno ĩngĩ ya stage based. Ĩyo nayo twambagĩrĩria handũ hetagwo foundation. Mũthingi. Nona harĩa foundation, waima foundation ũgathiĩ handũ hangĩ hetagwo intermediate. Waima intermediate ũgathiĩ pre-vocational. Ũkarĩkĩrĩria na vocation. Now from vocational level nĩ ũkũhota gũthiĩ into the world of work, tondũ kaingĩ arĩa makoragwo na mawathe ta macio twendaga ma gain skill mangĩhota kũhũthĩra, ĩni, nĩgetha mũtũrĩre wao ũkagĩrĩra. Yeah. No tũhutĩrie mamwe ma mawathe, in case twaria ũhoro wa mwana wĩna mawathe ma gĩthomo. Ma gĩthomo. Yes. Rĩngĩ nĩ kũrĩ mwana rĩngĩ ũkuona ta rĩngĩ ena impairment. Okay. O, ndaraigua wega. Ndaraigua wega, kana rĩngĩ ndarona wega, kana rĩngĩ ena disability, ndangĩhota kũ fit na aya angĩ. Aya angĩ. Ĩĩ. Koguo mũthomere wake naguo no either kahora kana nĩ ũrabatara gũbacĩrĩrwo. Nĩ ũrabatara gũbacĩrĩrwo. Rĩu ciana ta icio rĩmwe nĩ ũroraga ũkona ndangĩhota gũ fit, ndangĩthiĩ na pace ya aya angĩ. Koguo thirikari harĩ mũbango wa CBE, tũtikwĩta CBC rĩu. CBE, yes. CBE rĩu nĩ kũrĩ stage based na nĩ kũrĩ age based. Yes. Na nĩ maheanĩte facility cia gũtungatĩra nginya acio stage based? Yes. Cirĩ kuo. Kana nĩ marageria? Nĩ marageria. Mũno. Mũno kwanja. Ĩĩ. Harĩa he age based rĩ, age ya kũingĩra PP1 nĩ ĩrĩkũ kũringana na CBE ĩrĩa Gũthiaga ĩtĩkĩrĩtio? Ta rĩu mwana ahota gũkorwo mawaingĩraga ona ũkona kana nĩ kanini mũno, karatwarwo cukuru kena 3 years. It's not possible. Thirikari nĩ yugĩte mwana he mĩaka ĩrĩa agĩrĩirwo gũikara na nyina nĩgetha akũre kĩmeciria. Rĩu kuma rĩngĩ age ya kuma mĩaka 4 na 5, hau nĩ twĩtĩkagĩria mwana no ahote kũingĩra cukuru, tondũ already mwana ũyũ nĩ mature enough, no ahote gũikara away from the parent. Ningĩ nĩ ũndũ wa mind brain development, nĩ yendaga mũciari agakorwo na twana tũtũ agakũra, mwana agakũra na mũciari atarĩ aratwarwo cukuru, nĩgetha aka develop skills, rĩngĩ okorwo nĩ ta ũhoro wa gũthiĩ kĩoro, ũhoro wa kwaria, mwana ndagatwarwo atambĩte kũ develop skills icio. Ĩĩ, ndonaga tene aciari nĩ matwaraga ciana cukuru ciĩ nini mũno. Ciĩ nini, ĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩu na cia tene ciĩ nene. Ciĩ Iria nene. twekiragia mĩaka 7, ta he angĩ mathire mathiĩte wanu, ndiũĩ kana we waereo. Aca. Twĩ ĩrĩa twathimagwo ũkarorwo ũkonwo height. O, nĩ ũraihu. Ũrĩa ũigana. No rĩu CBC ũrĩa ĩkĩte, it is well structured. Nĩ ũrahota kũmenya mwana ena mĩaka fulani. Ningĩ he nyamũ ciĩtagwo biodata ikapchagwo, ciĩkagĩrwo igeranio nĩgetha agĩthiĩ harĩa okorwo nĩ assessment nĩ ĩronania mwana ũyũ nĩ akinyĩtie mĩaka ya kũaccesswo. He kĩgeranio gĩtagwo early year assessment. Ndangĩhota gwĩka atakinyĩtie mĩaka ĩyo. Okay. Alright. Nĩ ngatho mũno na nĩ waiga nĩ ĩkoragwo na mĩtaratara. Rĩu Mĩingĩ mũno. Tũthiĩ rĩ, nĩ tũtige na lower primary, tigana na upper, rĩu tũthiĩ gũkũ tũrathiĩ senior, Senior. tondũ thirikari nĩ ĩrarutire Mwerekera urarĩ nginya ngathĩti-inĩ na rĩu of course rĩ twathomerwo mohoro tũthomaga ona thaa ici ndĩrathoma ndĩrathiĩ ngĩthomaga ikereka gwa ikereka. Rĩu wĩ mwarimũ rĩ tũtarire what does that mean na rĩu senior school rĩ mĩtaratara ĩno ĩtariĩ atĩa mũciari ekwĩharĩrĩria atĩa rĩu tũthomithie. Twagĩrĩirwo twambe tũmenye senior nĩ kuma grade ĩrĩkũ. Okay. Tondũ harĩ andũ marauga mwana wakwa e senior na e grade 9. Ĩyo ti senior. Ĩyo ti senior. Senior nĩ kuma grade 10 gũthiĩ nginya grade 12. Okay. Aya angĩ kuma grade 7 nginya grade 9. Ĩyo nĩ junior. Ĩyo nĩ junior. Rĩu kuma grade 10 nginya grade 12. Ĩyo nĩyo senior na rĩu ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo kũrung'a ũmũthĩ. Okay. Mũciari agĩrĩirwo eharĩrie atĩa. Okay. Nĩ harĩ maũndũ thirikari ĩrarekirie kũrekereria. Yeah. Ũhoro wĩgiĩ cukuru na pathways. Ngwĩciria icio nĩcio hihi tũngĩkĩenda mũno kũmenya ũrĩa haikaire. Yes. Wa mbere njĩre mwĩroreri pathway nĩ ithatũ. Nĩ ithatũ? Nĩ ithatũ. Ciarĩ he nĩ irarĩ makĩria kana nĩ niĩ ndĩrora? Citũrĩte cirĩ ithatũ no he tũcĩra tũnyinyi twĩtagwo tracks. Okay. Harĩ pathway na nĩ harĩ track. Haya. Rĩu pathway nĩ ithatũ na nĩcio ngũtarĩria haha. Okay. Iria ciana igũkorwo cigĩthiĩ senior. Okay. Kũrĩa cigũcagũra. Aha, hena. Nĩ harĩ pathway ĩtagwo STEM. Okay. STEM yugaga nĩ science, technology, engineering and mathematics. Mathematics. Rĩu track ĩyo rĩ, hau nĩho twagĩrĩirwo kũ make sure ciana citũ nyingĩ hau nĩho irathiĩ tondũ thirikari ĩtwĩrĩte at least yes 60% should go to STEM. Should go to STEM. Science, technology, engineering, mathematics. Na rĩu ĩyo pathway nĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo mwana ena amplitude ya igũrũ mũno. Nĩmo nĩ arahota kũnyita mathomo. Wavelength ya mathomo igũrũ. Ĩyo rĩu yathiĩ tũkamĩgayania he track ithatũ tũcĩra tũnini. Okay, ĩna tracks ĩno STEM. Tũcĩra rĩu tũu tũgathiĩ hena pure science. Okay. Yeah, ũhoro wĩgiĩ biology, chemistry, physics na mathabu. All right. Hena ga track kangĩ getagwo technical studies, technical sciences. Okay. Ũcio nĩ ũhoro ta wa woodwork maũndũ ta macio. Okay. Na rĩu hena applied. Applied nĩ irĩkũ? Applied rĩ, it is slightly different ta computer studies. Okay. Ona ta mathomo ta macio ma computer and all that. Rĩu ĩyo nĩyo pathway ĩrĩa yagĩrĩirwo ciana nyingĩ ithiĩ mwena ũcio 60%. Ũguo nĩguo thirikari ĩngĩendekithia. Nĩguo ĩngĩendekithia through the working party ĩrĩa thirikari yacagũrire, presidential working party. Okay. Is it also because tũrĩ hau rĩ ũrĩa future ĩrorete tondũ ngũhenda technology rĩ tũrorete mwena ũcio? Nĩ tũngĩenda mũno bũrũri witũ ũtuĩke industrious ta China na Japan na mabũrũri marĩa mangĩ. Right. Koguo tũngĩhota gũkorwo atĩ ciana citũ nyingĩ nĩ irathiĩ mwena ũcio no tũhote gũteithia. Ningĩ in industry no ũhotaga gũ create a lot of jobs. Okay. Nĩwona? Okay. Rĩu nĩkĩo gũgatuĩka ciana citũ 60% yes ciambe cithiĩ mwena ũcio. All right. Nĩ harĩ pathway ĩngĩ. Okay. Ĩtagwo ya social sciences. Okay. Na o ndagweta pathway ĩna tũcĩra. Okay, ĩna two tracks. Two tracks. No pathway main nĩ ithatũ. Nĩ ithatũ. Okay. Twaiga ũhoro wa STEM. STEM. Ĩna tũcĩra tũigana? Ĩna tũcĩra tũtatũ. Tũtatũ. Ĩna applied, ĩna technical na ĩna pure sciences. Tũgathiĩ rĩu ĩno ĩngĩ ĩtagwo social sciences. All right. Social sciences harĩa nĩho ũgũkora ĩna tũcĩra twĩrĩ. Kamwe getagwo language and literature. Kau kangĩ nĩ humanities. Ĩgacoka ĩkanyitanio na business studies. Harĩa he humanities. Koguo hau nĩho hena so njokerera two tracks. Two tracks nĩ twĩrĩ. Hena ga track ka languages na literature. And literature. Yes, kũu nĩkuo mũgũthoma ũhoro wa Mandarin, Chinese, you know, ũhoro wa German, Arabic, you know, English, French, everything. Tondũ kaingĩ kaingĩ nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ andũ makwenda gũthomera ũhoro wa languages icio nĩ ũndũ wa interpretation na maũndũ ta macio. Na nĩ harĩ rĩu ĩno ĩngĩ ya humanities and business studies. Okay. Rĩu ĩgoka atĩ harĩ pathway ĩyo ĩna tũ track twĩrĩ. Okay. Humanities nĩkuo gũthomagwo communication. Kũu nĩkuo ũhotaga kũ understand society, you know, geography, history, maũndũ ta macio, diversity, cultural whatever maũndũ rĩu ta macio. Okay. Na ĩkanyitanio na business. Ĩkanyitanio na business. To business is a social science. Ndũngĩhota kũruta biacara ũngĩkorwo ũtarĩ na andũ. No nginya ũ understand societal needs, kĩrĩa society ĩrenda. Okay. Good. Harĩa he language rĩ, wagweta very foreign languages. Yes. And I'm very curious to know. Ici tũraria igũcoka nĩ harĩ ho he icio ciĩtagwo indigenous language. Icio ithomithagio nũ, kana icio nĩ ũthomithio nĩ mamu wanyu kwanyu? Aca. Mũrutani, thirikari ya Kenya nĩ ĩhotete gũtrain arimũ. Okay. Enough teachers. Ona ũngĩkorwo matirakĩigana rĩngĩ nĩ ũndũ wa need ĩrĩa ĩho na population rĩngĩ ya ciana. Yes. Harĩ ũrutani nĩ harĩ requirement iria mũrutani agĩrĩirwo gũkorwo nacio. Okay. One of them nĩ registration by the TS, Teacher Service Commission. Right. Rĩu ndũngĩtĩkĩria mũndũ ũtarĩ registered gũka gũthomithia ciana indigenous. No okire e resource person. Resource person nĩ kuga atĩa? Resource person nĩ rĩrĩ ũkamũ invite agĩũke rĩngĩ erethere ciana more than ĩrĩa nĩ ta field work. Oh. No instructor, facilitator nĩ mwarimũ registered na Teacher Service Commission. Ngona thĩna tondũ rora budget nĩ tũrerirwo gũtirĩ na ya kwandĩka interns arĩa matira confirm nĩ TSC mau nĩ tũkwaria mũthenya ũngĩ. Macio maũndũ ma mothe nĩ pathways. Pathway ya mũico ĩrĩa ĩtagwo art and sport. Art and sport. Okay. Rĩu ĩrĩa art and sport ĩna tũpathi twĩrĩ oguo ũraigua ĩretwo hena art na sport science. Sport science. Tondũ nĩ tũrenda ciana citũ itige mũno gũkorwo atĩ cirahũthĩra ũgĩ wa mabuku. Nĩ kũrĩ taranda, talent. Ya no ũngĩrora mũno nginya ng'enda-inĩ andũ arĩa marathondeka mũno a lot of money. Mũndũ arahũthĩra taranda. Nĩ ũhoro wa sport na ũhoro wa art. Rĩu ĩgakorwo ĩ ya mũico. Ĩyo tũgũgĩkĩra 15% nĩ ĩngĩ twĩkĩre 25%. Nĩ kwĩrekĩrwo 20 ya mũico nĩ ya 15? Nĩ 15% na ĩngĩ 25%. And I love art and I love sports. Tondũ kaingĩ nĩ wonaga nginya of course nĩ ĩtĩkaga kahinda andũ mangĩgathondeka mbeca because nĩ ĩbataraga nurturing, no ndĩna worry. Of course kĩndũ kĩmbige haha tondũ ti mwena waku. Arimũ maruta wĩra wao na aciari marute wĩra wao rĩ, nĩ ndĩrona atĩ tondũ fashion igwagĩra hau, tiguo? Fashion design, yes, everything nginya aini au nĩho marĩ graphics. Nĩ ndĩronaga narĩ korwo twa embrace twahĩmbĩria creativity ta bũrũri ũrĩa yagĩrĩire, tondũ andũ aingĩ mamocagĩra mwena ũcio. We ũgekora kwagĩrĩire ũketha nginya nacha ona hena andũ mathomeire ndaigua nginya there's a university ĩno KU mathomithagia sport science purely, even sports gwĩkithia andũ kĩna maũndũ mau mothe, but makoywo nĩ mabũrũri mangĩ tondũ nĩ tũraremwo. Koguo ona CB ĩno working party ici ũrauga rĩ, mũgĩtwara mendekithia rĩ, I think that's a concern that yagwo nĩ kũrorwo nginya structures ta rĩu rĩ, andũ a fashion na aini na kĩrĩ, it's very hard ona kũheo marũni. Ni even financial institutions. Mamwe nĩ maregaga tondũ nĩ maigaga ti formal employment. Yes. No informal employment iyo nĩyo ĩkoragwo ĩgĩcreate maũndũ maingĩ. Nĩkĩo ũrona ũhoro wĩgiĩ CBC nĩ ũrekĩrĩra mũno ũhoro wa digital literacy. To digital literacy ũkorwo wĩnayo nĩ ũrahota gũ penetrate a wide market. Yes. Ũkona mũndũ nĩ aracreate ga content na gakendia mũno. Oh yes. Yes. No rĩu mũndũ ũcio agatuĩka ena kĩndũ naoneka I have the audience, I have the capability, no ndaingĩra bengi rĩ, tũtira understandana. Manager wa bengi ndira understand nĩkĩ gĩkĩ ũranjĩra. Anyway, it's a concern that needs to be addressed. Angĩkorwo nĩ tũkũhũmĩria CBE ĩno ũrĩa yagĩrĩire, no nginya tũnyitĩrĩre all the three pathways. Haya, nĩ twagĩkinya hau, icio nĩ watũtarĩria. Igũcoka ithurwo atĩa? Haya. Nĩ njũĩ mũciari nĩ athikĩrĩirie o harĩa arĩ. Na mena worries mũno. Ũrĩa niĩ ingĩendekithia ta mwarimũ nĩ mwana atambĩte gũcagũra pathway icio, ambe the parent mambe maikare tha na mwana ũcio, mambe marore strength ya mwana ũcio ũrĩa ĩhana. Kamũiria tũ providete guideline iria mwana ekũhota gũcagũra pathways nacio. Wona marĩkia kwaranĩria, arore strength ya mwana, macoke magĩthiĩ cukuru manyitanĩre na cukuru. Cukuru nyingĩ ũrĩa ireka ciĩna career guidance. Obici ng'ima ya career. Okay. Ĩrahota kĩndũ gĩtagwo harĩ CBC he kĩndũ gĩtagwo competent tracking. Ti atĩ ũroya ũikĩtie na hau. Rĩu wacoka wanyitithania ici ci cierĩ rĩ, harĩ nyamũ tũreta cluster. Okay. Cluster subjects. Ũkahota kũrora mwana ũyũ atĩrĩrĩ, okorwo nda cluster learning area ta ithatũ, strength yake ĩha. Strength yake. Rĩu no wa cluster. That is one way. Then hena another way. Magĩthiĩ senior, he learning areas iria magĩrĩirwo gũcagũra. Harĩ learning areas subject ciretwo kũ. Kũ nĩ kuga ciagĩrĩirwo ciĩkwo nĩ everybody. Hau nĩho mandatory. Mandatory. No rĩu harĩ CBE iretwo kũ. Kũ nĩ mũhaka. Nĩ irĩkũ? Na rĩu harĩ icio President Working Party ĩrecommendete cikorwo cirĩ inya. From the original one. Harĩ mathabu, nĩ harĩ gĩthweri gĩkanyithanio na Kenya Sign Language, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo physical education. Hatirĩ gĩthũngũ. Gĩthũngũ kĩrĩ ho. No after the Working Party yarora nĩ ĩracokire amendment iria irarehirwo kũratuĩka mathabu makorwo me core subject tondũ mararĩ elective. Magĩrĩirwo makorwo marĩ ho. Rĩu oka anyithania ici subject ici ciothe ciagĩrĩirwo gũka total 7. Ici ko? Kũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ inya. Inya, ici. Na ici ingĩ ikorwo ciĩ ithatũ. Ici elective. Elective nĩgetha akorwo na mũgwanja. Koguo hena gĩthweri. Hena gĩthweri. Hena gĩthũngũ. Hena gĩthũngũ. Mathabu. Mathabu nĩ maracokirio. He physical education. Na he ĩngĩ tũreta community service learning. Rĩu ĩtwarĩtwo kũ? Ĩtwarĩtwo harĩ ici ithatũ. It's a co. So it's a co, but at the end they are supposed to do 7. 7. Yeah. 7 course. 7. Okay. Haya, hau hangĩ tũkwaria nĩ ũhoro wa They confused. Haha physical education. No physical PE. Harĩ CBC nĩ harĩ we are emphasizing so much on physical fitness. Okay. Na ũhoro wa physical fitness nĩ ũndũ wa lifestyle diseases, diabetes, hypertension na maũndũ ta macio. Wakora ciana citũ imwe nĩ obese. Overweight. Rĩu CBC nĩ ĩroka ĩkarehe ũhoro wa physical education nĩgetha mũndũ ũcio agakorwo e physically fit. Koguo arĩthiaga P as a mandatory. No, by the way, no, na primary tũgĩthoma, I don't know where wathomire. It was compulsory. Cukuru yarĩ polling station. PE twathiaga gũthaka literally, it was a whole lesson. Yes. Rĩu ũhoro wa physical fitness nĩ ũndũ tene thirikari na andũ nĩ mathiaga kũndũ gwetagwo youth service. Ciana citũ itirahota gũthiĩ nakũu. Rĩu ũrĩa mekĩte nĩ atĩ physical education no nginya emphasizwo CBC-inĩ ĩno CBE-inĩ. Nĩgetha mwana ũyũ akũre atĩ akĩmenyaga atĩ it is not about brain. Nginya physical fitness yake nĩ ũndũ wa ũndũ maũndũ megiĩ health. Na mũciari ũguo nĩ gũ comply. Agĩrĩirwo nĩ gũ comply. Tũtuĩkĩte wakwa ndateng'eraga. Aca. Ningĩ physical education. Nĩ ũkoranĩte nacio. Physical education ĩno to gũteng'era na mĩbira ĩ ika. Nĩ harĩ maũndũ mangĩ. Ta wona mwana nĩ egũthomithio maũndũ megiĩ aerobics na maũndũ ta macio. The way you can keep your body physically fit. Rĩmwe andũ mararĩha nginya mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ gym. But if this one ĩno ĩhote gwĩkĩrwo CBE-inĩ, you don't have to spend that money. Rĩu nĩkĩo tugĩte CBC-inĩ physical education. It is core. Andũ maraiga PE, yes. Yes. It is a must. Koguo rĩu twĩ haha he gũthura mũciari ũraiga no nginya arore nĩgetha marore. Wambe wa assess na wa cita clusters. Ũga cluster iria aperformete ithatũ. Ici ndakwĩra magĩrĩirwo gwĩka 7 rĩ, hena kũ na hena ici ingĩ. Rĩu athi harĩa arathi gũcagũra pathway rĩ, ũga cluster. No na ũrĩa twa cluster gwo tene, ũkerwo atĩrĩrĩ, kũringana na strength ĩno ĩ haha rĩ, mwana ũyũ agĩrĩirwo eke atĩa? Athiĩ STEM, athiĩ social science, kana athiĩ kũ? Kana athiĩ sports. Yeah. Yeah. Haya, tukĩrĩ hau haya. Alafu rĩu athura rĩu kuma hau nĩ makinya marĩkũ mendekithio nĩ thirikari? Marĩa mendekithĩtio nĩ atĩ cukuru no nginya cihote gũ provide facility cia kũigana. Nĩgetha ciana icio cihote gũthomithio. Facility to building. Ciagĩrĩirwo gũkorwo nĩ building ciho na equipment ciho. Na kumagia na hau tiga equipment ciĩ cika onayo thirikari nĩ yugĩte okorwo nĩ arimũ makorwo marĩ a kũigana. Na to mwarimũ tu, harĩ program ciĩtagwo retooling. Atĩ mwarimũ ũcio aikare akĩtrainagwo maita maingĩ maingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maroka magĩcenjagia harĩ rĩu kĩthomo gĩkĩ gĩa CBE. Ta rĩu cukuru niĩ kũrĩa thomithagia, arimũ aitũ nĩ tũikaraga tũkĩmahe refresher courses icio nĩcio ciĩtagwo retooling. Tondũ nĩ harĩ maũndũ mara emerge, maũndũ mageni maroka na CBE. Yeah. Okay. Yeah. Nĩ bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ. Marĩkũ macio? Maũndũ maya makorwo nĩ maingĩ na ngwenda tũkinye hau na nĩ Tũrĩrĩa gĩathĩ rĩngĩ ũcoke tondu muthenya wa muthi uria wari riu ndiũ ngũmwĩta atĩa wari vice president nĩ ararugũria kĩama na nĩ ndamenya ũcio nĩ ũhoro amũmerekia gwitũ kwenda kũmenya no nĩ njũ tũtina hinya tũtinarĩkia tondũ nĩ kũrĩ na mĩtaratara only promise nĩ ũgũcoka o rĩngĩ ĩĩ nĩgetha ndũkanoge nĩgetha tũgacĩrithie maũndũ maya no nĩ njũĩ he ũrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra kana angĩenda kũmuona nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũingĩre website-inĩ itũ ya Merisho kana ũhũre thimũ 0721 303 303. Ndauga tũkorwo kũrĩa Merisho nĩguo na ĩ Isinya. Isinya. Isinya nĩ Kajiado County. Yes. Kũndũ kwega mũno kwĩna facility njega mũno na arimũ a kũigana nĩguo na nĩ kũndũ kwega nĩguo. Na wĩna mwĩhoko CBC nĩ kwagĩrĩra? CBE. Curriculum based education nĩ kwagĩrĩra. Nĩ kwagĩrĩra. Yes. Ningĩ rĩ kugaga atĩrĩrĩ Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe no yakirwo ro mũthenya. It was built every day, every day, but not in one day. Okay. Koguo twĩtĩkire maũndũ challenges icio ciothe ciĩ CBC tũtirũkanie nacio kahora nginya harĩa mũico. Twaingĩra senior ngwĩciria matunda ma CBC nĩ mũkwanjia kũmona. Ĩni. Okay. Twetereire mũno ta aciari tondũ tũtingĩtuĩka nĩ tũrĩthiaga supermarket ithaa. Na ngwĩciria mwataũkwo. Thaa thita cia ũtukũ. Na twage kuona maciaro. Ĩtagwo parental engagement. No nginya ona inyuĩ mũrute wĩra. No nginya. Ti gũka kũrĩha bithi ĩ. Twĩrutĩire mũno. Tũgeithanĩrie Merisho. Thank you very much. Mwĩrori wa Kameme TV ngwĩraga maũndũ ma mothe nĩ maitũ, ciana nĩ citũ, bũrũri-inĩ witũ na njĩtĩkĩria nginya hau na no igua ngĩtarĩria mũgeni witũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkiria hau nĩgetha nengerie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo former deputy president Rigathĩ wa Gachagua arakorwo akĩrugũria kĩama gĩake na atwĩre ngari ĩno ya teti wa kĩama gĩake ĩrenda ĩrore mwena ũrĩkũ. Koguo nĩ ngũkorwo tũgĩkinyũkia mwena ũcio mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri atwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya tũgũikara atĩa. Niĩ njĩtagwo Mwarĩ wa Ngethe, tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo na timu ĩtũteithagĩrĩria kũmemerekia. Tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ wa Friday thĩinĩ wa Kwĩbarita no kwa ihinda rĩrĩ tũkĩmenye gũikaire atĩa. Gĩa na mũthenya mwega wĩna irathimo. Over to you mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri.